my administration will complete a central master population database, which will be the authentic single source of truth. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta kuga Kenya ndomwe na ageni aria mariceraga guku bururi-ini nimekwandikithio mitambo-ini ya kiriu ari njira imwe ya kugacirithia ugitiri. Thirikari kuga ndikurekereria mbeca kuri mathukuru maria matari huthagira mutambo wa NEMIS uria kwagiriire kuona arutwo othe no nginyanagia mandikithio na mutambo ucio. Aikari a Kaharo mwena wa Maragwa gutara hathara thutha wa nyamo marekuwa ni ngari kuraga mburi ciao makiria ma 20. Na aikari a Murang'a kunyamario ni mumera wa thina uria ukoretwo githerema na ihenya na gutiga mimera ingi yumite.